Sana rĩrĩ rĩkĩtio nĩ athikabu wa kanitha wa Gatoreki arĩ nĩ hamwe na Archbishop Diocese ya Nyeri Anthony Muheria ũrĩa ũcakaĩte ateti nĩ makĩrĩte mĩhaka rĩu na ihinda nĩ ikinyu matie mũingĩ na wendi wa Ngai mũno makĩria arĩ kiumia kĩmwe mbere ya mambura ma Easter. Makanitha maingĩ magĩkũngũĩra igongona rĩa kiumia kĩa Gĩndũmũthĩ kiumia kĩmwe tu mbere ya mambura ma Easter. Athikabu kanitha-inĩ wa Gatoreki nĩ moire mweke ũyũ gũthing'ĩrĩria mũtongoria wa Azimio Raila Odinga gũteanĩria mĩrũrũngano ĩrĩa akoretwo agĩtongoria na handũ hayo aunanĩre njũng'wa na President William Ruto. Thutha wa kũhingĩrĩrio gũtabania mĩrũrũngano mĩena ĩmwe kaunti-inĩ ya Nairobi kiumia kĩhĩtũku, Raila Odinga nĩ arũmĩte kĩni gũgakĩrĩria mĩrũrũngano ya rũciũ. Itua rĩrĩa Archbishop kanitha-inĩ wa Gatoreki Diocese ya Nyeri Anthony Muheria amenereirie. Tongoria ukai thĩ na mũtige kũrumana, ukai mwaranĩrie. Nĩ tũronire ikuũ iria icikoretwo ciĩkwo mwana mũnini, mũthigari, Kenya wa cukuru na andũ angĩ arĩa maringĩtwo na andũ a press. Murenda tweterere okinya rĩrĩa andũ anene magakua nĩguo tugacoka kwĩrira. Muheria augĩte rĩu ihinda nĩ ikinyu atongoria maige kĩeheri-inĩ ngũrani ciao cia kĩũteti na maranĩrie, akĩongerera ciĩko ciao na mĩario yao ituĩkĩte ya kũnyũrũria Ngai. Nĩkĩo mũthĩ tũrakaya tũkiuga inyuĩ atongoria menyererai mũtigatũingĩrie thĩinĩ wa Ngai, irumi cia Ngai nĩgũkorwo tũtiramũhe gĩkĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Azimio leadership to consider cancelling their demonstrations during this Holy Week and all the time so that we can embrace dialogue. Kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie nĩ gũkoretwo na ikuũ, ũthũkangia wa indo kũrĩa ahũri biacara maratara hathara ya mamirioni ma mbeca. Archbishop Archdiocese ya Nairobi Philip Anyolo akiuga wona mĩrũrũngano ya Azimio yathiĩ na mbere utonga wa bũrũri ũgũthiĩ na mbere na kũhotoma makĩria. Our political leaders have chosen to escalate hate, revenge, anarchy without care for our country. We as Catholic bishops now demand a truce and suspension of all political demonstrations from the opposition. Ritana rĩa Anyolo nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũthikabu Diocese ya Murang'a Maria Wainaina ũrĩa ugĩte tiga o hathara theri mĩrũrũngano ĩno ĩrarehe ndĩrĩ na ũguni o wothe kũrĩ bũrũri. Hena kĩhoto gĩa gwĩka demonstrations icio, no ningĩ rĩ kĩhoto kĩu mũndũ agĩetha kĩhoto gĩake rĩ no nginya arehere andũ arĩa angĩ ruo na thĩna, ndabataire gwĩka ũguo. Nisema ya kwamba ati sisi tunapeana ultimatum ya kwamba bei ya unga iende chini, bei ya mafuta iende chini, bei ya nini iende chini. Basi tunataka kuwe na furugu katika nchi yetu ya Kenya. Angĩkorwo Azimio nĩ magathiĩ na mbere na mĩrũrũngano mũthenya wa rũciũ, gĩkĩ gĩgakorwo arĩ kiumia gĩa gatatũ kuma rĩrĩa mambĩrĩirie, ũndũ ũrĩa ũrathũkia maũndũ maingĩ ma bũrũri. Na rĩu ciama itiganĩte cia andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciorotete thirikari kumana na tharĩkĩra iria ikoretwo igĩtũngio andĩki a mohoro hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Andĩki a mohoro 20 nĩ magurarĩte mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Rĩu ciama ici ikĩũria thirikari gũtigĩrĩra arĩa makuruhanĩtio na tharĩkĩra ici nĩ moerwo makinya marũmu ma kĩwatho, na makinya maya mangĩaga gũkinyanĩrio nyũmba cia mohoro cia kũgomera umemerekia wa tabarĩra o ciothe ciĩgĩmaine na thirikari. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ĩkĩrongoreria kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na gũtongorio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, ĩrĩa rĩu ĩthiĩte na mbere na kuongerera namba ya andũ arĩa maragurara. Amwe arĩa mekorete hatĩka-inĩ ya tharĩkĩra na nguraro nĩ andĩki a mohoro, kũrĩa gũkinyĩria ũmũthĩ andĩki a mohoro matanyihĩirie 20 matigĩtwo na nguraro, kũrĩa kiumia kĩhĩtũku arĩ guo ũndũ ũyũ wehereirie maabitha borithi makĩorotwo kumana na tharĩkĩra ici.
ona thengia thirikari ya Kenya Kwanza gukorwo ikiheana kiraniro ya gutigirira wiyathi wa nyumba cia mohoro ni warumirirwo. Mĩario ya munini wa president Rigathi wa Gachagua na minister munene Musalia Mudavadi Muthi wa ira ikoneka gukinyanira matanya maya, thirikari ikioneka kwaga kumakio ni kuhotomio kwa wiyathi wa gukinyaniria mohoro o uria mari. They wrote headline after headline that William Ruto stands no chance. They are still in denial. We believe that the media should be left to carry out its duties, its broadcasts, irrespective of how unfair they may be. Undu niguo cungiriirie kugia na giikaro kia hinahi kiria gikuruhanitie ciama 17 cia andiki a mohoro wa guku bururi na nja ya bururi. Riu andiki a mohoro makiorota thirikari makimikuruhania na matanya makuhotomia wiyathi wa nyumba cia mohoro. Kitishia uhuru wa vyombo vya habari, basi nyinyi kama viongozi huenda hamtakuwa na nchi pia, kwa sababu sisi wote tutazama na tutapoteza nchi. Ciama ici ni imenereirie matanya o mothe makuhotomia ukinyaniria undu mwe na kuhotomia uhuthiri wa nenda cia kiriu. Riu ikiuga ukinyaniria ikinya ta riri ni kwagarara na kunyarara ihoto cia Kenya iria ciegemainie na ukinyaniria. We have received reports of plans to shut down the broadcast media and to shut down the internet and throw the country into information darkness ahead of tomorrow's demonstrations. That in the event that tomorrow we'll have any case, on Wednesday we are calling all journalists to come out from wherever you are to protest and protect our space. The era of switching off, I don't know, this or that's way behind us. Andiki a mohoro ne medikithitie kurihwo ni thirikari, hari andiki a mohoro aria magurarite na guthukiria indo ciao ni maabitha borithi mirurungano-ini, makiuga kwaga gwika uguo kwa ya gucungiriria nyumba cia mohoro gwithemana na umemerekia wa mohoro mothe megemainie na tabarira cia thirikari. Kupata hatari yoyote ile, tafadhali kimbia mapema mahali unahitaji kupata usalama, ama jikinge na uweze kuhakikisha kwamba maisha yako wewe yataanza na wewe mwenyewe. Sound testing. Mugabo ta uyu no gurutitwo ni gwataniro ya hori bica na video aria kaingi mekorete hacake hindi ya mirurungano. Jambo la kuzunisha sana kuwa tumekuwa tukilengwa na maafisa wa polisi na wahuni katika maandamano mengi ambayo yamefanya wanahabari wamepigwa. Kurigana na gwataniro eno gutire watho wothe andiki a mohoro maunite bwana no umemerekia wa mirurungano uguo kwagagio ni maafitha borithi gutikinyanire kiwatho. Tumefinywa na serikali na pia tumefinywa na wale waandamanaji. Waandishi wa habari si wauni, si wezi. Sijui polisi wanatulizia ni, sijui polisi wanatupigia nini. Gwataniro ici ni ciaraniire kurumirira mawatho mothe ma ukinyaniria indi ikeranira kwaga gucoka na thutha kana kuguoyohio hari gutigirira Kenya ni mamenyithio maria maregariura bururi-ini o muthenya. Hadini ya Kameme TV retora kwa ni Bataru wa Mwangi. Na riboti ingi ethari ngũĩ aria mahutirio ni ngahiha cia thutha wa gĩthurano kia mwaka wa 2007-2008 ni meranĩire kũngania thaĩri milioni 2 guothe bũrũri-inĩ marĩ na itanya rĩa gũthitanga atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩa thitango cia macira ma wĩkinaĩ na njũragano ICC. Na kuringana na gikundi giki mirurungano iria ikoretwo igitabanio ni ngwataniro ya Azimio ikoretwo igicungiriria witekangi wa thakame, uthukangia wa indo undu umwe na guthararia biacara cia Kenya. Wabui wa Njuguna ni wotuharirie riboti ino. Thaĩri itanyibanio ni ngwatanĩro ya Azimio la Umoja makigweta ta kimwe gĩa itũmi cia gutharara kwa thayũ wa mũingĩ. Tuna malengo ambayo inafaa sisi kama vijana pia kesho tuwe na mahali ambapo tunashikilia kujenga familia zetu kutoka mwanzo hadi mwisho. Isiwe ni kwamba kesho hii mawe ndiye imekuwa ni chombo chetu, mawe ndiye imekuwa ni kisingizio kwamba lazima tufanye kitu fulani ndio tupate kitu ambacho tunataka. Mutongoria wa gikundi giki Peter Tena augite megukorwo magithitanga atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, akiuga wanangi wa indo, uitangiki wa thakame o undu umwe na gutharara gwa biacara ukoretwo ugicungiririo ni mirurungano iria iratabanio thiku 2 hari kiumia. Kama ni mahakamani tutaenda, kama ni katika nchi za nje tutaenda, kwa sababu ukweli wa mambo haya sio maandamano ambayo yana mwelekeo.
makinyĩrĩirie bũrũri-inĩ hĩndĩ ũreyũkĩrĩria kuma kĩhuhũkanio-inĩ gĩa COVID-19 na ũguo mĩrũrũngano ndĩrĩ na kĩhonia o gĩothe kĩa mathĩna marĩa bũrũri ũrĩ naguo, na ithenya-inĩ rĩu atongoria mabatie wanaigizwa kitu wengine hawajui nini, wanatokeleza tu, wanaweka masufuria kwa kichwa, wengine wanafanya hivi, wanaharibu makitu ya wenyewe na hawajui wanafanya nini. Oho atongoria nĩ morĩtio kũnyitithania a Kenya na njĩra ya kũhunjia thayũ, kũrĩa ningĩ mabitha a ũgitĩri mahinyĩrĩirio kwaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũrĩ a Kenya matethaĩte na matharaita. Hatutakaa nyuma tuone polisi wetu wakilengwa na vitu vidogo vidogo, wakati huo wanalengwa na mawe na rungu na hata wakati mwingine kuhatarisha maisha yao. Kuna magenge yako Nairobi. Hamwe noguo morĩtie mũtongoria wa Azimio Raila Odinga gũcenjia mĩrũgamo yake kuona ndĩrĩ na umithio kũrĩ bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na hau niho tũgũkorwo tũgĩtiriha mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. No ĩtĩkĩra tũcemanio rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ nyingĩ na njĩra ndikandikĩru. Mũtwari witũ na njĩra ya ciko auma Nyambura wa Wamuca. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa